Ũũ nĩguo biacara itariĩ gĩcigo kĩa Burma barabara-inĩ ya Jogoo Road. Ahũri biacara makĩgeria gũcokanĩrĩria icunjĩ cia biacara ciao makĩoneka mena kĩeha na kĩgirĩko kĩingĩ ngoro-inĩ thutha wa biacara ciao kwanangwo kiumia gĩthiru nĩ nyanake mũrũrũngano-inĩ wa kwamũkĩra Raila Odinga akiuma rũraya. Mbugua Kang'ethe nĩ ũmwe wa arĩa mahutirio na njĩra nene nĩ ndũgamano ĩyo akiuga wĩra wake wa makĩria ma mĩaka 70 waitĩkire thĩ ta maya wĩroreire na kũmũtiga ta mũhoi amu haha nĩho atũrĩte etĩte mũciĩ na harĩa onagĩra ũboco wake wa o mũthenya kũrĩa rĩu arageria kũriũkia wĩra wake. Muone ndirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩratigaria, indo ciakwa ciothe cirathire, indo ciakwa ciothe. Rĩu nĩ kũgeria nani ndĩrageragia ũrĩa thirikari ĩngĩgeria gũtũteithia tuone kana no tũhote gũcokia wĩra. Gũtirĩ biacara ciahonokire nini gwata nene amu ahũri biacara aya maugĩte biacara ciao nĩ ciathũkangirio na gĩkĩro kĩnene. Amwe nĩ macenjetie mawĩra na arĩ ciana ciao cione gĩa kũrĩa amu biacara ciao nĩ ciahotomire kaimana na kũmatiga werũ-inĩ wa thĩna. Mwĩhoko wao maũhocetie harĩ andũ a wendi mwega arĩa mangĩ mauma na njĩra kũmateithĩrĩria na arĩ biacara ciao iriũke. Ndĩrendagia matunda, mũgoteni ũracinwo na matunda maracinwo, mababaĩ na nginya maburi, tũracinĩrwo indo ciothe. Gũkũ nĩ mwena wa Baba Dogo gĩcigo kĩa Lucky Summer kũrĩa biacara ici itigĩtwo irĩ wĩira mũiganu wa marĩa mahanĩkire. Nduka ĩno ĩtigĩtwo ĩtarĩ ona ngene thutha wa gũtharĩkĩrwo na gũtiga ene na maithori marigĩtwo harĩa mekwambĩrĩria na arĩ macokie riri wa biacara yao. So business imekuwa ngumu, tuna recover although on Saturday mwenyewe alikuwa ameweka stock around 70,000. Hizo vitu zote waliharibu. So tunaomba kama kuna watu wanaweza tusaidia kurudisha business on juu saa hii imekuwa ngumu, inaweza tusaidia sana na mtu Mungu anaweza wabariki sana. No na thengia ya marĩa ahũri biacara aya mahĩtũkĩire mena mwĩhoko nĩ mekũhota gũcokanĩrĩria matigari ma biacara ciao na cihande ta hau kabere. Ndũmĩrĩri yao arĩa Kenya mahĩmbĩrie thayũ na maikaranie ta ciana cia nyina ũmwe. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariũki wa Wachira.